Nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo kĩpindi cha Lala Salama thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ũyũ akoria atĩrĩrĩ aretwo Simon Mũchoki. Good morning, Mike. I think this is the right discussion on matters BBI. Kindly ask your guests, if one emerges second in a ward election representative, what position will he or she get? One, nĩgũkorwo na kĩrĩtaga electoral system cikoragwo na best loser. Best loser gakĩheo a certain position. But to get an proportional representation in total, yani atĩ noyo. Wambere gũtikorwo nĩ ũrĩa ngwĩrire gũtikorwo na candidates per se. Nĩ list ĩkoragwo ĩ harĩa. No understand. Whether nĩ gĩtĩ kĩa MCA, nĩ gĩtĩ gĩa Senate, nĩ kĩa MP, he list ĩkoragwo ĩ hau. Koguo, in fact, by the way, ke ngwĩre, ona gũtikoragwo na by election. Tondũ mũndũ wehe kuarĩ, mathia magacoka listi, makabambatia. Ũkerwo ng'ania nĩ akuire. Ũyũ nĩwe tweka atĩa? Nĩwe warĩ namba 50. Na twahetwo ite 49 ko tũkũhe namba rĩu 50 tondũ namba 32 nĩ arakuire. Koguo in short issue ya mũndũ uma number 1 kana number 2 ndĩaraiza thĩinĩ wa kĩrĩtaga proportional representation na ndĩa suspect ĩgathiĩ thĩinĩ wa itĩ ciothe. Nĩ wega andũ ma understand system ĩyo. Njuge atĩ guo electoral system cikĩdesignwo ngwĩrire family nĩ ithatũ iria main. Iyo twitaga plurality, ino twitaga proportional representation, na icio ciĩtagwo mixed systems. No even amongst icio cienyewe nĩ ikoragwo na subfamily na type o twatu. Yani tukimodify. Kegwe mũhuano. Tarĩu none ĩno tũkoragwo nayo Kenya ĩno atĩ mũndũ ũthiĩ ng'ania karũgama mũkamũthura direct. Atĩ ũrĩa woka namba 1 nĩwe wathurwo. Mabũrũri mangĩ nĩ mokaga na idea ĩngĩ very complicated. Henya mũmetagwo rĩrĩ ranked choice voting. Ranked choice voting nĩ harĩa ũthiaga gũthura nĩgetha ona ngĩrĩ gũcokera mũthuri ũcio ũkauga niĩ nĩ nyendete mũndũ ũgwĩtwo kwa mũhuano Kamau ngamwĩkĩra namba 1. No nĩ nyendete mũthuri ũyũ no ti mũno ngamwĩkĩra namba 2. Onake nĩ ndĩmũthũire no ti mũno ngamwĩkĩra namba cigana. Makarankwo namba 1, namba 2, namba 3. Koguo rĩ cigĩthiĩ gũikio kura rĩ mũkerwo ng'ania rĩ ũrĩa ũgũcinda rĩ tũkũmũhe threshold ĩno kaingĩ magakiuga 50%. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũnyitĩte 50%, rĩu makanjia gwĩka elimination. No ũthurirwo nĩ kura iria cia thĩ mũno agaikio nja. Kura icio cikũmũthurĩte rĩ second preferences cia mũciĩ cimwe cikanjia kwarũkĩtwo mũndũ ũyũ ũngĩ. Rĩu ũthiaga kwa mũhano ũgakora mũndũ uma namba 3 nginya nĩ acindire namba 1. No nĩ ĩrĩ advantage system ĩyo. Nĩ ĩhũthagĩrwo Australia, nĩ ĩhũthagĩrwo kwĩtagwo kĩrĩa Ireland na some cities America nĩ ndajirie kuona nĩ manjia kũmĩadopt. Advantage ya main nĩ atĩrĩrĩ, one gũtikorwo na second round. Tondũ combinaga second round na first round. That's the advantage. Number 2 nĩyo main. Tondũ ndĩramenya ndirenda tu gũthurwo the first preference. Ndĩrenda thurwo the second kana third. Rĩu thiaga gwĩka campaign kũrĩ andũ othe. Ndikona thũ. Tondũ arĩ tuge ndĩ Uhuru ndĩ Mũgĩkũyũ. No mũkathi kwĩ Njaruo ngacira onakorwo nĩ mũthũire mũno rĩ at least mũkanjĩkĩra namba cigana. At least onakorwo nĩ mũthũire namba 2. Nake okaga nĩ njũ mũtigathura. No mũkĩaga gũthura mũkanjĩkĩra namba cigana. Rĩu mũnyaka we gũtikorwo na ngucanio hĩndĩ ya campaign. Tondũ nĩũramenya gũtikoragwo na stronghold ya mũndũ. Tondũ no ũthiĩ kũrĩa makũhe namba 2 ũhĩtũke nginya ũrĩa hihi uma namba 1 cigĩtaro rĩa mbere. Nĩwona? No ũru wayo nĩyo ĩragwo 1 nĩ very complicated. That's number 1. 2 kaingĩ nĩ ĩdemandaga kũrĩa cieherio kuma polling center nginya andũ centralized unless mũrakĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo pure technologically based gĩthurano ta kũndũ gĩtagwo Brazil. Nĩwanyita? So each system nĩ disadvantage. But I'm trying to argue andũ aya ma design BBI I wish na marore maũndũ in a more holistic manner marore ũrĩa mabũrũri mangĩ maukaga na ku design electoral systems nĩgetha gũsuit mathĩna mayo. Tarĩu bũrũri wa Northern Ireland nĩ ũmwe ũrĩa ũtũire ũgayũkanĩte almost kĩũkabira. Magayũkanĩte kĩrĩa twĩtaga confessional. Andũ a kanitha wa Catholic maikaragia kĩvia. Andũ a kanitha na Protestants. Rĩu system ĩno ndĩrona ĩkĩgeria kũhũthĩrwo kũu. Tarĩu nĩwona nĩ gũcompare kila mũndũ nginya gũthiĩ kwa thũ yake nĩgetha emwende. Maybe also
nĩ wega magerie gũtuĩka nĩ mara consider all systems kũgeria kũrehe kĩhonia thĩna wa Kenya. Nĩ kũrathiĩ gũgatuĩka atĩ ona thĩinĩ wa BBI ĩno ĩgĩthiĩ ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩ mũkunderu mũno. Ona BBI ĩno harĩ ĩrathiĩ ĩkĩrehagwo ũtongoria wa inyuĩ atongoria a Gĩkũyũ na meciria manyu harĩa nĩ mahĩnju. Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Ithuĩ tũra operate na kĩndũ gĩtagwo trust. Nĩ twi trust Uhuru Kenyatta. Nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ ena best interest cia Ũgĩkũyũ na ena all tools cia kũheo the best advice cia kũ-ensure interest cia Mũgĩkũyũ itinaikio nja. But of course nĩ wega also andũ arĩa me hau maikie ritho na marore maũndũ na more deeply. I wish nĩ mani andũ mangĩ consider so many factors. Makoni andũ trained na kĩtutaga ku design electoral systems. Ndauga ũguo tondũ one kaingĩ na mũthuri nĩ akũgwetete hihi aingĩ nĩ nyonaga makĩget advices kwĩ wakiri. Ti wakiri aingĩ moĩ that area. Tondũ area yenda mũndũ wĩna skills cia political science na hihi watho maybe. Tondũ watho tu no kuga rĩa kũgwĩtĩkanĩrio na kuga. The best person ũngĩheana that advice mũndũ wĩkĩte political science tondũ ũcio nĩ akũhota gũ compare those systems kũndũ na kũingĩ na kũingĩ. Na mũndũ hihi ũgĩthomete mũno. I wish na mathi mathome kĩrĩa he ibuku rĩandĩkĩtwo the handbook ĩtagwo atĩ the electoral design handbook yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wa Australia wĩtagwo Benjamin Reilly. Nĩ andĩkĩte kabuku kega mũno karĩa kaheanĩte disadvantage cia all those electoral system design. Otherwise kũrĩ ũndũ nĩ ngwĩrĩte athuri arĩa tũtakwaragia tũgĩthondeka system tũgacoka tũkarũgwo. Wanyita tondũ rĩu kwa mũhuano tũingĩre thĩinĩ wa nyamũ ĩyo parliamentary democracy. Andũ acio matuĩhithire na mone ithuothe tũingĩre wayo. Gũkinya kũrĩa mbunge tondũ ndĩmũrĩo nĩ coalition nĩ ambunge mamĩdeterminaga. Mũndũ athi ahĩngĩce members of parliament. Wĩigua kĩagarũrũkana. Mũndũ ũrĩa tũkũikĩtie hau aikio nja. Ũmenya na magang against Mũgĩkũyũ. This is advantage, one of the advantage nyonaga na system ĩno tũkoragwo nayo nĩ atĩ nĩna raia. Gacoka karaia nĩ after 5 years. Nĩguo twĩna numbers. No rĩmwe nyonaga one of the disadvantage ya gũthiĩ rĩu wahuana ta waikĩria atongoria mathurĩtwo mbunge. Mũndũ angĩũka mahĩngĩce na tũthendie mũndũ nĩ akuga ona ndiĩ ngacokera harĩ ngĩ kĩrĩa njiga maũndũ na tũrĩ oho rĩ no rĩ tũrehe haha he proposed ta ici kuongerera kwa mathenya maya kĩnjiga maũndũ maigana ũna na nĩ hau guo arĩkĩrĩria ũhoro wa interest. Ngwĩciria nĩ tondũ wa mũno kũrora siasa cia 2022 tũkaigua maitho tũkahingwo maitho tũgakorwo hihi nĩ tũnyitanĩte mũno tũrũmĩrĩria maũndũ macio ma 2022 guo tũrauga kĩharo kĩnene siasa cia 2022 irathakĩrwo gũkũ gwitũ Mount Kenya. Na nĩ ũrorire andũ magĩbanga gũthiĩ kũrĩa Meru o mũthenya ndĩrathoma ngathĩti ngona divided region matirahota kũ-agree tondũ tũrarora tũgeci ũhoro wa 2022 na he ũrĩa tũrenda ũgakorwo ũra support mwena kana mwena ũkandora support mũndũ ũyũ wakora as a community kana as a region tutinacokanĩrĩra nĩgetha tuge atĩrĩrĩ meciria maitũ na maũndũ marĩa tũrenda nĩmo maya na hau nĩho thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũnene wakorwo atĩ kĩrĩa kĩraumire kũu bado tũraria ũhoro wa divisions iria kuona andũ marumĩte ũndũ ũrĩa ũcio maumire nĩkĩ ona ũgakora tũtiahotire kũheana a united front as a region tondũ tũreciũra wa 2020 na ndĩrenda kuwa mũtego ũrĩa mũnene harĩ ithuĩ tondũ andũ arĩa ndĩreciria mangĩgũithia BBI tũngĩthiĩ referendum nĩ andũ a Mount Kenya region. Na ndĩreciria he maũndũ mangĩtũteithia tũngĩnegotiate wega mekĩrwo thĩinĩ wa report ya BBI mangĩtũteithia mũno as a region. No ndĩreciria ũgwati ũrĩa mũnene nĩ tondũ wa nyingĩ our numbers tondũ referendum nĩ wagĩtwarĩra kũrĩ andũ arĩa mangĩmĩgũithia no andũ a gwitũ nĩ tondũ twĩna mixed messages cirauma gũkũ gwitũ kũhota tũngĩeheria maũndũ ma 2022 tũmaige kando tũyũrie what is at stake nĩkĩ tũrenda ithuĩ as a region kĩũria kĩu na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ wega he maũndũ mathomirwo kũrĩa ũguo nĩ ta ikũmi ũguo no ndeciria tũtiathire deep enough tondũ menye process ĩyo yathira he kĩndũ gĩtagwo consensus team
kwa andu megucoka tuge ati regional maraugire o aya maraugire o twaririe nigetha tugie na middle ground riu ngithiuria kaundu hiyo uroneka ni timid kandu nauga exactly uria ukwendaga kuga ndunauga wega riu ria twathie kucira maundu maria ri ithuĩ tugeririe to nĩ ta tugerie gukenia andu othe na thina munene nigetha kiria giatuma ndĩcie tũraheania kaundu a bit timid in my opinion nĩ tondũ tutirenda kurakaria andu aya na kwĩna mũgayũkano nigetha twahota kuga ũndũ andu arĩa hihi marũgamĩte mũrengo wa siasa tuge rekeheana example Tanga mauge nĩ twa dison maundu macio no macio matira represent our position the reason turagire ku agree nĩ tondũ tutinahota kuiga our political differences kando na turacotheria muno 2022 na games iria ciho turaga riu kuheana a united front which is important no hari ona kamweke he undu ungi mwecimu wa gweta ndama kanini akiwa andu acio marathondeka BBI ma make sure nona language no nĩ mũndũ ũthurĩtwo kũrũgamĩrĩra kũrĩa gwitũ nĩ ta kuga atongoria aitũ ta mahihi marĩa isolated from the process na ndio kana nĩguo no nĩ twaguo nĩ make sure at the views na concerns ici twĩ nacio nĩ cirakinya harĩa njoke harĩ point ĩrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa constituencies na nĩ atarĩirie ngwĩciria nĩ arĩire foundation njega mũno aheana example icio ciothe ndeciria njĩra ĩrĩa njega tondũ nĩ twĩ 290 constituencies nĩ protected itingĩhutio ona ũngĩgeria nĩ protected negative na inegene rĩrĩa rĩngiumĩra ũngiuga atĩ nĩ ũkũgeria atũndaya nĩ andũ ngiri thatũ hiyo matunya constituency tuge atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria hau guo 290 tondũ icio itingĩhutio no nĩ tũrenda ku bridge gap ũhoro wa counties iria tũĩ nĩ regions iria tũrauga nĩ marginalized is the marginalization of the majority tuge iti ici cirĩ kuongerera kituge nĩ 80 is just an example no ndĩreciria it is an indicative figure she could distribute what it is based on population turore tuge twarora kuria ngwirire Garissa Mandera na Wajir ungirora korwo nĩ tuthie fair representation no matunyuite ithatu na Murang'a ndakwa no mongererwo 4 na Nyandarua mongererwo 2 Kiambu mongererwo ta 10 no nigetha tuhote ku bridge uri nĩ turore tuhuthire county as a unit turore population ya Kiambu ri I mean ya Murang'a nĩ milioni 1 na magone kũruta ũguo nĩ marenda 4 additional seats anyita ciaroketwo but to make sure process yo nigetha ndigatuike ndahe munyina murata wakwa ri to make sure hena also a nomination process ya kwaroketio guo but to make sure we are taking care of the regions koguo nĩ kuga aria tugira nĩ over represented already na nĩ ngũgweteire Garissa Mandera Wajir na constituency ingĩ itagutinda na Turkana na aria angĩ acio matiagwo nĩ ku benefit thĩinĩ wa family njerũ no amenya gũtirĩ kĩndũ wa matunya tondũ thĩinĩ nĩ ũtunye andũ na njugire magwo nĩ gũtunya no to matingĩtunyĩte ithatũ matiagwo nĩ ku benefit thĩinĩ wa ici 8 cirongererwo na icio ici 8 make sure nĩ cira take care ya atumia andũ arĩa tugire mena mawatho na special interest nĩ represented thĩinĩ wa ite icio 8 no cira benefit population itu ũndũ wa mũico nĩ kũririkana our population is distributed kila mahali na rimwe makirwa county population nĩ kuwa kwĩbia rimwe ciaroketagwo idea rĩa ciagwo nĩ ku benefit no magakora they are marginalized ku mari oko me kuria Lamu kana okoro me kuria Narok nĩ marginalized no igwa meri ũrĩa uma kũndũ ta kuguo so nĩ formula ĩko ĩngĩhũthĩka nĩgetha to make sure nĩkĩo ndauga maybe proportional representation no ĩtũteithie andũ ta ũguo tondũ amenya nĩ ũkora ũingĩ wa kura iria cikirio kuria Narok na oko nĩ kĩama kĩa Jubilee oko nĩkĩo gĩkĩrepresent the interest citũ rĩ ona ithe twagĩa na kĩndũ hau tondũ nĩguo maraugaga ugakora one of the fear ni ati namba citu ciongerereka muno eventually ni gukagĩa na governor mugikuyu kuria Lamu to no twerekeire maundu ta macio but undu uria ndira emphasize ni atiriri interest cia region ni iriko na njuge mundu wothe urathikĩria na ndore othe mena influence mamenye chance you erioho na mweshimwa the views na concerns irio ratio I think twina opportunity ya ku make sure netwa president na mugambo witu no igwirika nigetha tutigatuike ate handu twihithiro uria rigari atwihithiire tukirikeria na constituency na ngikwa hundu wonire andu mendete thiini wa bururi uyu communities iria ingĩ nĩcihota gũcokanĩrĩra raithi haikuwa nondu especially uratuhinyĩrĩria nikio wakuria thiini wa inegene uhoro wa rigare team manyitanĩo ta hau nĩ ndamenyire Duale akinegena akiaria uhoro na akiendorse uria rigare ugite no ithuĩ twonegena tukauga this is not good nĩtũmũ constituency but tukihotera ho and yet democracy is about numbers na namba ciyo kura milioni 11 kana andu milioni 11 tukirikia you get it Mike katiba gutire provision ya katiba kana article ĩtangĩcenjio kiria iragwo ni atiriri icenjio kuringana na katiba uria yugite icenjio na there is article 255 256 and 257 cia gucenjia katiba kugo na article 89 ya constituency ri iyo niyo twina ndeto nayo icio iratuika constituency 290 ona tutiri na thina tondu na BBI ira recommend cikare
oro ugu ishigana. What we are saying, formula ĩrĩa ĩkũhũthĩka ya amend that particular provision ya katiba ya article 89 nĩ atiriri ikorwo na accounts ati akorwo Ruiru ndĩrahe example ya Ruiru akorwo ina andũ 370 ndĩkũigananio na constituency ina andũ 37 kugo constituency yo nĩ heo weight ona ti mwaka yongereke ati ciuke ni constituency 400 kana 500 tondu that is also a consideration ni twiki atiriri constituency ya Ruiru ri CDF ikigayo ri nirahurwo maita 10 maga constituency ire karia kanini tondu icio nicio mbeca irathi guthondeka thukuru cia primary schools cia under the national government ni irathi guthondeka primary schools and secondary schools ni irathi guthondeka uhoro wa security na maundu maria no uria muri ingi noguo murabatara security no igure region marauga watho wa CDF uroro ringi nigetha mbia cituro kuria kwina poverty makiria uguo ni kuona kiria kio niguo ndauga atiriri na no maka to focus tondu macio marauga ni marenda ithu turauga atiriri ni gukoragwo no horo wa affirmative action na thini wa maundu maya mothe ati kundu kuria kwina thina ni kurongererwo ni kurethererwo kanyamu kangi na gagatwarwo taru na kinya ministry ira yetagwo ministry ya devolution ni ongererwo kinya uhoro wa arid and semi arid areas ikiongererwo haria mwisho ona andikwo haria ministry of devolution and asal ni arid and semi arid areas kana regions kana orio rigicieta kugo hena kaundu gakoragwo ho ga uteithia regions guciambatiria cieke atia no turari uhoro wa riri thini wa that article 89 tondu hau ni hondetwo iri mostly tukiari uhoro wa constituency no ya Ruiru ri ikirwo thini wa katiba ati ni weighted in terms of population ya kundu he uria iri uria twekirire ati ni turagia na deviation from the population quota ya 30% na 30% na ukienda na kone urban areas 40% iyo ni ekirirwo katiba-ini koguo ona formula ini cia gutwika ati constituency na andu ingi na nini ni ekirwo niguo ikoragwo kinya resources ikiaroketwo that is a consideration ni ikirwo. The second thing Nironire Mount Kenya region itogoretio ni mheshimiwa Kang'ata turaigire 45% ya mbeca iria iraheanwo ri ciraneanwo thini wa kiti ya treasury ri cithie thini wa thirikari cia matura urera Kiambu uguo no kamera nduturamurumirira 70% ithie horo wa development na 30% ithie horo wa recurrent expenditure. Thaici Kiambu ko ni gairwo mbeca ciayo uria kwagirire uria tugire na formula ya ciringi 7,000 o mundu ciake ri handu ha bilioni 9 riu tungira hayo bilioni 17 and that is the only way ungehota ku force Kiambu itie gwika recurrent expenditure theri kuriha ihote kuriha maundu mayo maria makorwo na development yaje gwika mitaratara ya development gwaka factory cio turari horo wacio kuongerera maundu matukoraine na gu support ya agriculture na maundu maria mangi niguo yabatire ngauga the other aspect ya BBI twagwo no ko very critical na formula ire kuhuthirwo ikorwo ikimenyekana niyo turari horo wa one man one shilling BC ni itwaro nyingi as much as possible city counties and we must support by the way devolution we have to support devolution tondu guo no gukanya mugoka gwitu no akotu 2.4 million Kenyans thini wa Kiambu na Murang'a mahana ria mahana ri mbeca iria magirwo no gukorwo manikineo ri ciringi imwe o mundu umwe ri ciagaya ni manengerwo cicio macoke rutu marumiriro ria mewika mitaratara ya development tungihota kura maundu macio meri in terms of representation thini wa weighted constituencies na tucoke turore horo wa allocation of revenue iria iguthie especially iguthie thini wa matura through the county governments ugukora even ni twabatira na njira nene muno na tutire handu turahinyiririo. Those are very very key issues key areas tondu ngira maundu maria mangionorania uguo muthuri arauga ri taruku horo wa Mount Kenya Development Authority ona tutirani digweterera the constitution allows at I think in article 189 no mugwe na mutaratara joint authorities joint committees as counties uni horo mago no ko rubete bwana Kang'ata amathondekere mutaratara uria mekuiguithania na authority na gukorwo ni ha mekire membership mekire CEO matwanjirie guturutira riu jointly as counties 10 kana 11 majie kuruta wira mategweterera ndungi tondu ndireterera ati katiba cenjio kana watho cenjio is already provided for in the constitution and then it is also provided for in the Intergovernmental Relations Act. Kugo maundu mamwe ri ni mekwo ni mathie maharakicitwo niguo andu matige gweterera muno. Asante athuri twacokia ngatho muno na no nyende Jumatatu ino ingi guka nyingi tunyite kipengee kingi yes tuke turania atiriri haha naho turariria uhoro tariu wa ni ndona mundu rodia Mike also asked Kwaheshimiwa to elaborate about the proposed 7 years youth tax holiday. Yes. O ni kuga atia mu youth riria rero ni kugia na tax holiday ni kuga atia
nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora rĩrĩa tũraria ũhoro wa ethos thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ atĩ ũguo tũraria nĩguo andũ mataũkĩrwo nĩ BBI ĩno ĩrauga atĩa na ĩkũmateithia atĩa o enyewe ĩ mũndũ kĩũmbe twacokia ngatho mũno mheshimiwa Charles Munyui ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ndamaka ndiamenya nĩ warũgamĩte na ngagwa Mary ndagwire nĩ kwaga kũmenya wakiri angĩkorwo mandũ amenyire no imagine na Dr. Sam Kamau ngatho nyingĩ mũno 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 tuge andũ mathome BBI na matikahĩtũke kũrega maũndũ macio kana kuma support mata understandĩte no mamenye kwĩ maũndũ mega me hau ũguo mangĩhota gũteithia bũrũri. Mheshimiwa ngatho nyingĩ mũno niĩ ndacokia ngatho na njĩre andũ a kũrĩa Gatanga kũrĩa tũtaga Gatunyu mweri 15 Sunday tũgacemania hau Gatunyu nĩ ũndũ wa medical camp tũharĩrĩirie na tũrore andũ a cancer mũno tũgameka screening no ũrĩa cancer ũraga please tũgacemania hau Gatunyu Gatanga constituency mweri 15 ya mweri 15 tũcemania hau. Asante. Na thutha ũcio tũthiĩ kĩharo nĩ rĩmwe nĩ njua andũ makĩnjuria mheshimiwa na gwitũ ndũgĩũke thutha ũcio tũgathiĩ Kahuro kĩharo constituency. Okay. Na rege wauga ndigũcoka andũ matiga kũraria andũ rwĩmbo rũtikũhorio Ngai nĩagũtuonia Asante. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtindania na gũikarania na ithuĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ njamba wĩra auma na kaũndũ ka hinahi nĩkĩo tũtanahota gũkorwo twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ no twakorwo twĩ nake mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo nyingĩ twĩ nake na mũthuri ti professor thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera Inoro FM njĩtagwo Michael Njenga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.